Ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩrĩga gũtuthũka itũũra-inĩ rĩa Gakurwe gĩtarũ mwena wa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa bamĩrĩ ya William Kamau Gichatha kũgirio kũthika mwĩrĩ wake, mũtumia wake na mwarĩ wao arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara marĩ bamwe. Kiumia kimwe thutha-inĩ ũcio bamĩrĩ ĩno nĩ ĩtuĩte itua rĩa mĩĩrĩ ya athatũ gũcinwo kuona matirĩ na ũhoti wa kũmĩikaria nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ o nginya rĩrĩa cira wa mũgũnda ũgatuithanio nĩ igoti. Nĩ tũrerirwo maũndũ ma mention nĩ wiki ĩno Thursday, na nĩ tũĩ wega hearing ya cira ũyũ ĩgũkorwo ĩrĩ February. Ithuĩ tũronire ta bamĩrĩ tondũ mũthuri ũyũ tũramũhurũkia baba witũ mũkũrũ nĩ atigĩte auga arenda kũhurũkio mũgũnda-inĩ ũrĩkũ? Mũgũnda-inĩ ũcio. Kũratuĩka mũthuri mwene mũgũnda ũyũ Gichatha wa Gĩthĩndĩ arĩ na atumia erĩ, wa mbere arĩ na ciana 4, na rĩrĩa mũtumia ũyũ ũĩkaine ta Waithĩra Gĩkuhĩ akuire mwaka-inĩ wa 1958 nĩrĩo Gichatha wa Gĩthĩndĩ abikirie mũtumia wa kerĩ na agĩikara mũgũnda-inĩ o ũcio o nginya rĩrĩa ciana cia mũtumia wa mbere ciamenyire atĩ mũgũnda nĩ wagarũrithirio rĩtwa mwaka wa 2004 na abacirwo kĩambĩko igoti-inĩ. Ithe witũ akĩgĩa na mũtumia ũcio wa kerĩ, mũgũnda ũcio tũtũrĩte tũrĩmĩte na onoka twathirio na mbere na kũrĩma ona ihinda rĩrĩ no tũrĩmaga mwena ũrĩa wĩ witũ tondũ baba nĩ akoretwo agania maita merĩ. Thutha wa William Kamau Gichatha marĩ na mũtumia wake na arĩ akerĩ gũkua mũtino-inĩ wa barabara, nĩbo ngucanio ya kũthikwo kwa mĩĩrĩ ĩno yatuthũkire o nginya irima rĩkĩthikwo gũkĩrĩkana mũthuri ũyũ ndarĩ na igai mũgũnda-inĩ wa ithe. Icio irathiĩ hakuhĩ mĩaka 30 arĩ na kĩhoto ako mũgũnda warĩ wake kana wake mũthingi ũkĩenjwo agĩthiĩ akĩrũgamie, no ndangĩeterera after mĩaka makĩria 20 atĩ nĩrĩo aroka kuga atĩ mũgũnda nĩ wake na andũ aya ariũ a maitũ atĩ mehere. Tiri ehoti akũiga mĩĩrĩ mocarĩ, nĩ tũraugire ithuĩ tũkũmakĩrĩmĩti mũhu ũcio nĩ tũkũhũrana na kĩhoto kĩrĩa cũcũ witũ wetagwo Waithĩra agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enakĩo mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ tũkũrũa na tũtigĩre kĩhoto kĩu nĩ twaheo nĩgetha tũcoke tũke tũhurũkie mũhu wa endwa itũ kũu kũringana na ũrĩa mũthuri ũcio augĩte. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga nĩ ĩgereire ruo rwa kũrwo nĩ endwa ao na mũthia kũimwo kĩboto gĩa kũmathika mũgũnda-inĩ ũrĩa moĩ-nĩ wao, manyitĩrĩire atĩ nĩ ũru kuona rĩrĩ maracakaya nĩrĩo andũ angĩ maroya ithenya rĩa kũmoraga ngoro ona makĩria. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũru atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtete andũ ana hamwe mũndũ ũngĩ handũ ha gũkorwo ena tha, ona andũ angĩ in the whole country nĩ kũigua maraigua tha, no mũndũ ũngĩ ona ũrĩa mwĩtainwo nake atĩ we hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arenda kũrũa nĩ ũndũ wa tũmĩgũnda. Kĩeba kĩrĩa kĩiyũrĩte mũthia-inĩ mao makĩrorera mĩĩrĩ ya aciari ao ĩgĩcinwo mũgarũ na ũrĩa mangĩrendire gũkorwo na mathiko ma tĩri kĩũndũire, maugĩte megũtigĩrĩra kĩboto nĩ kĩathingatwo. Tũtirenda ithuĩ gũtunyana, no at the same time tũtirĩ ready na ithuĩ atĩ gũtuĩke kwĩ mũndũ ũngĩtũtunya kĩndũ ti gĩake ona gĩtiarĩ kĩa mũthee atuĩke atĩ nĩwe ũgũkĩoya na akĩoe na kũiganĩre. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, cũcũ witũ tigakuire Waithĩra-rĩ, cũcũ witũ ko arĩ muoyo-rĩ, angĩrĩ mũgũnda-inĩ ũrĩkũ? Na niĩ njũĩ Gacungwa-rĩ nĩko gathiaga gwetherwo mũgũnda, mũtumia ona mũkũrũ-rĩ nĩwe ũtigagwo mũgũnda-inĩ ũcio wa Gichatha. Koguo cũcũ witũ Waithĩra ko arĩ muoyo, ingenda kũria atĩrĩ cũcũ witũ angĩrĩ kũ Waithĩra. Ona gũtuĩka mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩcinĩtwo maugĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩbuta ũrũrũ ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ ciao na megũtigĩrĩra mũguo ũyũ mũthia nĩ ũkaburũkio mũgũnda-inĩ wao o ta ũrĩa ũrarĩ wendi wa William Kamau. Ithuĩ twakia mwaki ũrĩa wa gũcina acio aciari aitũ, nĩ ithuĩ twamĩakia na twamĩakia twĩna ruo rũingĩ mũno, na ruo rũu no nginyagia tũgũthiĩ to the bottom of this matter nĩ tondũ maũndũ macio matiĩkĩkĩte ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekĩkĩte. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ivoya maikĩte kũrĩ thirikari makĩenda mateithĩrĩrie kũthingatia kĩboto kĩa mũgũnda ũrĩa moĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ wao nĩguo ngoro ciao ciiganĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.